Andũ arĩa makoragwo na thĩna wa thakame kwaga kũmata ũrĩa wĩkaine ta hemophilia mokĩte kwa wĩingĩ kũmatha ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki thutha wa kũigua thibitarĩ ũyũ nĩ ũhingũrĩte kiriniki ya kũrigita thĩna ũcio. Hemophilia ĩrehagwo nĩ mwĩrĩ gũcenjia kana kũnyihĩrwo nĩ cells iria itũmaga thakame mate kana kura makĩria rĩrĩa mũndũ atihio na gũikara agĩkarigitwo. 1999 hapo 2000 wakati niliumia goti nilipokuwa nikicheza football. So goti ikafula sana, kakuja hapa hospitali kafanywa physiotherapy but kuweza kukua vizuri. And then nikaenda Kikuyu Hospital PCA, Kikuyu Hospital PCA ile orthopedic. Sasa nilipofanyiwa ile upasuaji ndio ikaweza kubreed sana kwa goti. Ile kubreed ndio madaktari wakaweza kujua kweli niko na hemophilia. Thibitarĩ wa Nanyuki nĩguo wa mbere kũrehe motungata ma kũrigita thĩna wa thakame kwaga kũmata gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. That is why now for our region Laikipia, Isiolo, Samburu, Baringo, this part of Nakuru, parts of Nyeri, and Embu, if somebody is a hemophilia, but the facility is now here so that they don't have to travel to Nairobi and other parts of Kenya to look for that service. So our job ni kueneza hiyo injili ili watu wote wajue. Ũkoragwo wĩ mũrigo mũnene kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩna ũyũ kuona dawa amu thogora wacio ndũnyihĩire ciringi 50,000. Ile dawa moja inaenda around maybe 50,000. Unaona, na maybe unahitajika upate like mara 3 kwa siku. So sana huwa tuna depend na donors. Na inafika pahali ambapo donors dawa haijafika kwa facility. Kwa hivyo unakuta kwamba wakati huu ambao dawa haijafika kwa facility mtoto anaumia sana. Dariri cia thĩna ũyũ nĩ kura thakame marũngo, thakame kũimbĩra mwĩrĩ, thakame kwaga gũtigithia kura kanua kana kĩnini rĩrĩa mũndũ akũrwo igego. Tukafikiria kama kikundi cha Kenya Hemophilia Association kuweza kujadiliana na governor na administrators wa Laikipia ili tuweze kutengeneza kliniki ambayo itashughulikia hawa wagonjwa. Arwaru na aciari arĩa marĩ na ciana cina thĩna ũyũ nĩ morĩtie thirikari kũnyihanyihia thogora wa dawa ici iria moigĩte makoretwo magĩciona kũgerera gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩnyitanĩire na thirikari ya Laikipia kũrehe ũtungata ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.